Icio nĩ thaa magatigarĩrĩka 23. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa Novemba. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ kĩroko gĩkĩ. Tukĩambĩrĩria na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, maya nĩ mamwe ma marĩa ĩhete warie. Bunge la 13 limedhihirisha wazi kuwa ni kikaragosi cha Rais William Ruto. Serikali irekebishe kasoro za mpango wa nyumba nafuu. Mtetezi wa haki sasa achunguzwa kwa kueneza uchochezi wa kidini. Hofu ikibainika watoto 115 wamenyanyaswa kingono Kilifi. Mzozo wazidi Nyamira, MCAs wakiandaa vikao viwili tofauti. Yafichuka 10% ya wanaume nchini hudhurumiwa na wake zao. Wakazi wataka EACC na DCI kuchunguza sakata ya ngono na hongo. Wasiwasi idadi ya vijana wanaovuta sigara ikienda juu Nairobi. Wakazi wapinga uteuzi wa makao makuu ya kaunti ya Baringo. Mwili wa mhathiri aliyetoweka kwake wapatikana mtoni Kakamega. Pigo kwa Kenya Power, koti ikikubali rufaa ya waliofutwa. Koti yataka ushahidi wa dili kufutwa. Ashtaki askofu kwa kumharibia jina akose msichana wa kumwoa. ODM imeiva kushinda uchaguzi 2027 bila miungano, asema Gladys Wanga. Mradi wa nyumba nafuu wazua kilio. Ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie mbica-inĩ ĩno ya mbere ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Haekĩrwo nyũmba ici ciragĩakwo nĩ thirikari na ĩkandĩkwo nyumba za machozi ubomoaji. Mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambao ulianzishwa na serikali ya Kenya Kwanza umebadilika kuwa machozi, sio tu kwa wanaobebeshwa mzigo wa ushuru, wanaobomolewa makazi yao, bali pia kwa wanakandarasi. Serikali za kaunti zimeshirikiana na ile ya kitaifa kubomolea wakazi nyumba walizoishi kwa miaka mingi. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, ndeto ya Adani o rĩngĩ nĩ ĩcokete karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno. Adani nĩ makoretwo makĩarĩrĩrio mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kũratuĩkaga nĩ marekĩrĩte ngirimiti ya gũkorwo atĩ nĩ mekũheo wĩra wa ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ kahinda ka mĩaka 30. Nĩ kũratuĩkaga mararorete gũkorwo makĩneo kĩharo kĩa ndege. Of course nĩ makoretwo me maũndũ-inĩ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. No president kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa aragĩria bũrũri kuma kũrĩa mbunge, nĩ oigire atĩ deal ici ciothe cia JKIA na deal cia thitima, na gũtuĩka ndarĩrie maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, nĩ oigire deal icio ciothe nĩ ciakanjwo. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ president ekire thutha wa Adani kuonekana mena mahĩtia ma maũndũ megiĩ ungumania na maũndũ ma ũheani wa mahaki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. No rĩu ndeto ici tondũ nĩ ikoretwo igoti-inĩ, no iracokete igoti-inĩ mũthenya wa ira. Igoti nĩ rĩrenda kuona ũira atĩ nĩma deal cia Adani nĩ ikanjĩtwo. Andũ arĩa mathiĩte igoti-inĩ maroiga nĩ tũrenda kuona ũira na tũheo ũira mũithĩranu nĩgetha tũmenye atĩ deals cia Adani nĩ igĩkanjĩtwo, itigacoke gũtuĩka ikanjĩtwo oro ũguo na kanua, no hihi mwena ũngĩ ikorwo nĩ irathiĩ na mbere. Koguo igoti nĩ rĩroiga tuonie ndũmĩrĩri, tuonie maratathi makuonania nĩ ma Adani nĩ makanjĩrwo kandarathi iria nene na ndungu maratuĩkaga atĩ nĩ mekũheo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa fresh split, maũndũ maya megiĩ gĩthomo, model ya funding ya gĩthomo kĩa university. Ĩno nĩ model yacenjirio o hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aingĩrire wathani-inĩ, na gũgĩcoka kweherio model ĩrĩa yatũire ho ya andũ othe gũkorwo makĩingĩra university na makaheo ũteithio wa kĩmbeca nĩ thirikari. Gũgĩũka gũkĩrehwo iria ciĩtagwo bands kana ngurubu ithano cia maũndũ maya megiĩ ũteithio wa gĩthomo kĩa university. No maũndũ maya nĩ macokire kũrehe ngarari na andũ magĩũkĩrĩra mũtaratara ũyũ na makiuga gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩa university kĩrĩa gĩkũrema andũ aingĩ na gĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ kĩa andũ arĩa mena mbeca kana arĩa magĩtagwo itonga. Nĩ gwacokire kwamũrwo kamĩtĩ ĩno. Nĩ kamĩtĩ nene, andũ 129. Ĩno nĩ kamĩtĩ yacokire gũtuĩka atĩ nĩ gũthuthuria maũndũ maya megiĩ model ĩno ya funding ya gĩthomo kĩa university. No ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna ngarari nene rĩu ningĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno, kwĩna mbara, kamĩtĩ ĩno ndĩrahota gwĩtĩkanĩria. Nĩ ngũgũtarĩria maũndũ mau, no tamba reke ngũtarĩrie kaũndũ kanini nĩgetha tũgĩe na model ĩno ya gĩthomo, ĩno ya funding ya gĩthomo kĩa university. Gaka nĩ kaũndũ gaikarĩirwo thĩ nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya Munavu. Koguo kamĩtĩ ĩno ĩgĩũka na model ĩno, no rĩu model ĩkĩgĩa thĩna. Tũroiga rĩu ningĩ nĩ twagĩa kamĩtĩ ĩngĩ nĩgetha kamĩtĩ ĩno ĩrore rĩngĩ wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mbere. Sawa, acio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ Ya The Standard, gatheti ya People Daily, 24 Kenyans seized over bank fraud. Gatheti ĩno nĩ ĩraria ũhoro wa Kenya 24 arĩa manyitĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũici wa bengi. Ta reke ndarĩrie hanini, ũyũ ti ũici oro ũguo, ũyũ nĩ ũici ũrĩa wĩtagwo high tech, aya maiyĩte mbeca thutha wa gũthoga mĩtaratara ya maũndũ na maũndũ megiĩ security ya bengi, mĩtaratara na mĩtambo ya bengi ĩgacoka gũtuĩka nĩ yathogwo na andũ aya magacoka gũkũrũka na mabirioni ma mbeca. Ũyũ ti ũici wa mĩcinga, nĩ ũici ũrĩa wĩtagwo high tech, nĩ ũici wa mĩtambo, magathoga mĩtambo wega makanyonya mbeca. Hihi mũndũ arĩ o harĩa arĩ, mbeca no kũingĩra iraingĩra. Andũ aya nĩ manyitĩtwo 24, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩgĩka. Bengi nĩ ikoretwo o mwaka o mwaka igĩte mamirioni ma mbeca, nĩ gũkira ikiraga nĩgetha hihi itigakĩmakia andũ, no gĩkĩ nĩ kĩũndũ oro kĩngĩ gĩa kuonania ũgwati ũrĩa wĩho hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya mekĩka. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu igoti inene nĩ rĩathĩte thirikari, thirikari ĩkerwo ĩtemanie ũira wa kuonania atĩ kandarathi cia mabirioni ma mbeca, kandarathi iria ciahetwo kambuni ya ũhĩndĩ wa Adani gũkũ bũrũri-inĩ, atĩ nĩma nĩ ikanjĩtwo. President William Ruto akĩarĩria bũrũri kuma mbunge mũthenya wa kana kiumia gĩthiru nĩ anĩrĩire gũkanjwo gwa tenda ici ciothe cia Adani, iria nĩ hamwe na kandarathi ya ciringi birioni 96. Ĩno nĩ kandarathi ya ũtambia wa thitima, na nĩ kũratuĩka kana nĩ kũĩkaine ĩno tayarĩ nĩ yekiranĩirwo ngirimiti, na yekiranĩirwo ngirimiti gatagatĩ ga kambuni ĩno ya Adani na rũhonge rwa gĩthitima rwa Ketraco, hamwe na kandarathi ya thĩ ya kũrĩkĩrĩra Adani nĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ mekũneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, gwatuĩkaga megũkorwo makĩneo kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA kahinda ka mĩaka 30. No mũthenya wa ira ndeto ĩno nĩ ĩracokete igoti-inĩ, mawakiri Kalonzo Musyoka na Kibe Mungai makiuga atĩ nĩ kũrutwo ũira mwega nĩgetha nganja ciothe ithire, nĩgetha kweherio nganja atĩ kandarathi cia Adani cimenyekane wega nĩ ikanjĩtwo, nĩgetha kandarathi ici itigacoke gũtuĩka atĩ nĩ ikanjĩtwo, no rĩu ningĩ macũngĩrĩro gũcoke gũtuĩke atĩ kandarathi ici ikanjĩtwo na kanua gatheri. Macira maya ma Adani makoretwo me igoti-inĩ, makoretwo kana marĩ igoti-inĩ, na nĩkĩo arĩa mathiĩte gũtwara macira maya igoti-inĩ o rĩngĩ nĩ marathiĩte igoti-inĩ na makoiga ũira ũtemanio nĩgetha mamenye atĩ nĩ makandarathi ici cia Adani, mamenye gũtarĩ na nganja atĩ nĩ ikanjĩtwo, na maroiga nĩ megũthiĩ na mbere na gũtitimũrana na gũtindĩkana na ndeto ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩona atĩ nĩma maũndũ maya ma Adani nĩ makinyĩte handũ magakanjwo ta ũrĩa President William Ruto akĩanĩrĩire. Oho Jaji Bahati Mwamuye nĩ ararutĩte oda akoiga gũtikambe kũgĩa na ngirimiti kana gũkorwo gũkĩheanwo kandarathi njerũ ciĩgiĩ ũthondeki na ũneani wa kĩharo kĩa JKIA o nginya hĩndĩ ĩrĩa cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ ũrĩcoka gũtuĩka nĩ warĩkĩrĩra. President agĩkanja maũndũ maya ma Adani nĩ aroigĩte nĩ gũgwethwo njĩra njerũ, hihi gwethwo nginya mwĩgithia mwerũ, nĩgetha mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩho ya ũthondeki na ũramati wa kĩharo kĩa JKIA ĩgĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Rĩu jaji nĩ arutĩte oda ya kuga maũndũ maya matikambe gũkinywo kana ikinya rĩtikambe gũkinyũkio nginya hĩndĩ ĩrĩa cira ũrĩa ũtwarĩtwo igoti-inĩ rĩcoka gũtuĩka nĩ warĩkĩrĩra. Cira ũyũ ũgacoka ũgaikio nginyagia Januari 29 nĩguo ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio. Rĩrĩ nĩ igoti rĩa kerĩ rĩrutĩte oda ta ĩyo ndoiga ya kũrũgamia ngirimiti njerũ ciĩgiĩ JKIA, tondũ oda ta ĩno nĩ yarutĩtwo mweri-inĩ wa September. No ũyũ naguo nĩ cira ũrĩa watwarĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK, mathiĩte igoti-inĩ magĩũkĩrĩra maũndũ maya, koguo ĩno nĩ oda ya kerĩ ya gũkĩrĩra ndeto ĩyo. President William Ruto anĩrĩire gũkanjwo kwa deal ici o thikũ nyinyi kuma bilionea mwene kambuni ĩno wĩtagwo Gautam Adani na andũ angĩ 7 kuonwo mena mahĩtia ma ngukumio na ũheani wa mahaki. Maya nĩ maũndũ marĩa manĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa kĩhoto kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩ kumbũkĩte atĩ mũhĩndi ũyũ wa Adani aheanĩte mahaki ma makĩria ma ciringi birioni 34 kũrĩ abithaa a gĩthirikari kũrĩa India, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ ekĩte nĩgetha eheithie kandarathi cia thitima. Thitima yake nĩ kwendia endagia goro mũno, gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ yaga kũgũrwo, na nĩgetha maũndũ make mothe makinyanĩre na nĩgetha njĩra ĩhingũke akĩheana mahaki makĩrĩte ciringi birioni 34. No macokire kũheana ndeto cia maheni ciĩgiĩ ũhoro ũyũ wothe. Ici nĩ ndeto cia maheni iria marutĩte kũrĩ thirikari ya Amerika. Maũndũ maya mathuthurio aroneka ena mahĩtia, na nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ ndeto ici igagĩkorwo nĩ ihunjĩte bũrũri kana thĩ yothe, bũrũri wa Kenya onaguo ũkoya itacũkia rĩa kwamba gũkanja deal ici cia Adani. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, Joyce Teresia Akinyi Ochieng. Rĩrĩ ti rĩtwa rĩerũ, nĩ rĩtwa rĩkoretwo mohoro-inĩ, no no wega tũgwete tuge ũyũ ndakoretwo mohoro-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ ma kũgathĩrĩrio, akoretwo e mohoro-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matagĩrĩire, maũndũ ma ngakano, maũndũ mahana tarĩ ma wĩkinaĩ. Joyce Akinyi rĩu nĩonetwo na mahĩtia ma kwendia ndawa cia kũrebia thutha wa cira ũrĩa wathiĩ kĩmrutio kĩa mĩaka 5. Akinyi agatuĩrwo Dithemba 10. Akinyi manyitĩtwo na andũ angĩ o mwaka wa 2019 mena kiro 2 cia heroin na manyitĩirwo mbaĩ-inĩ ĩtagwo Deep West ĩ kũrĩa mwena wa Nairobi West. Ici ciarĩ ndawa cia makĩria ma ciringi mirioni 5. Oho Akinyi nĩ anyitĩtwo na passport fake ya bũrũri wa DRC na nĩ kũratuĩka atĩ ona passport yake ya bũrũri wa Kenya onayo ĩna nganja ndahetwo nĩ thirikari ndio ahetwo no nĩ tayo wehete. Na Akinyi ũyũ mbere ya kũnyitwo na ndawa ici no arĩ mohoro-inĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mbara nene na ngucanio na mũrũme wake mũ Nigeria. Ũyũ nĩ mũrũme wake wetagwo Anthony Chinedu. Hĩndĩ ĩyo marũagĩra ũtonga na makagucanĩria indo. No Akinyi hĩndĩ ĩyo nĩ acokete kũgweta kĩũndũ rĩu gĩacokire kũhanĩka arĩ kĩo gĩkwambĩka ũthuthuria mũkinyanĩru, akiuga mũrũme ũyũ wake mũ Nigeria atĩ nĩ mwendia wa ndawa cia kũrebia. Akinyi ti rĩa mbere kũnyitwo. Ũyũ nĩ mũndũ ũnyitangĩtwo maingĩ, rĩmwe nĩ ananyitwo gũkũ bũrũri-inĩ, rĩngĩ agakorwo akĩnyitwo mabũrũri-inĩ ma nanja. He hĩndĩ oheirwo kũrĩa India kana kũhingĩrwo bũrũri-inĩ wa India. Nĩ gwatuĩkaga atĩ mena Rafael Wanjara ũrĩa warĩ MP wa Budalangi atĩ nĩ monekanĩte mena mahĩtia ma ũhorania wa mbeca. Hĩndĩ ĩyo manyitĩirwo Indira Gandhi Airport kũrĩa New Delhi bũrũri-inĩ wa India na makĩnyitwo marĩ na ndora cia ciringi mirioni 7.5 kũrĩa India. Nĩ gũtuĩkaga ũkĩingĩra no nginya ũkorwo ũkĩhũra riboti angĩkorwo mũhuko waku wĩna mbeca ikĩrĩte ciringi 375,000. Aya marĩ na ciringi mirioni 7.5 matiahũrĩte riboti, makĩoneka karĩ ahũrani a mbeca. Mwaka wa 2013 o rĩngĩ ũyũ Akinyi mena Wanjera o ũcio ngũgwetete nĩ merĩga kũnyitĩrwo kũrĩa mwena wa Isinya. O hĩndĩ ĩyo ningĩ macokete kwĩrwo atĩ nĩ endia a ndawa cia kũrebia, no nĩ macokire kũrekererio. Hĩndĩ ĩyo makĩrekererio nĩ metetagĩra makoiga atĩ ti ndawa cia kũrebia, ithuĩ tũkũgĩrĩte mũtu na tũkũrehaga mũtu kuma kũrĩa Tanzania. Mwaka wa 2015 o rĩngĩ Akinyi nĩ anyitĩtwo ena bagiti yarĩ na mũtutu, na mũtutu ũyũ wonagwo karĩ ndawa cia kũrebia, no ningĩ kĩũndũ-inĩ gĩtoĩkaine nĩ acokire kũrekererio. Mũrũme ũyũ wake ũngũgwetete Chinedu ũyũ mũ Nigeria, ũyũ marũaga nake nĩ ũndũ wa kũrũĩra indo, nĩ acokire kũingatithio bũrũri-inĩ wa Kenya. Onake akĩingatithio Kenya atuĩkaga atĩ onake no mwendia wa ndawa cia kũrebia. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, rĩu rũrĩrĩ rwa Ikamba nĩ rũrĩkĩtie kũingĩrio kinyi thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Gema thutha wa mĩeri mĩingĩ ya mĩario. Na ngathĩti ĩno raiga atĩ gaka nĩ kaũndũ gagĩkoretwo gagĩtindĩkwo nĩ Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua mena Kalonzo Musyoka. Aya nĩ andũ maroneka nĩ marenda kũgacĩrithia ũhoteku wa ngwatanĩro hĩndĩ ĩno andũ marathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ngwatanĩro iria njerũ cingĩgũka cia gĩsiasa tũgĩkinya mwaka wa 2027. Igongona rĩa kwamũkĩra rũrĩrĩ rwa Ikamba thĩinĩ wa Ngema rĩrarĩ mũthenya wa ira kũrĩa All Saints Cathedral. No Gachagua mena Kalonzo gũtirĩ oro no ũmwe ũronekanire thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Ũyũ nĩ rĩrĩ nĩ igongona rĩratongoretio nĩ athuri a ndũrĩrĩ iria ciothe ikĩrĩ thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Ngema. Ũyũ nĩ mũcemanio wĩna monanio ma mĩbango mĩnene ya gĩsiasa na ũrokĩte o rĩrĩa nake President William Ruto arathiĩte kũrĩa mwena wa Kisumu. Nake President kũrĩa mwena wa Kisumu onake nĩ aragwetire na aronania dalili wega atĩ rĩu nĩ arenda kũgacĩrithia ngwatanĩro yake na Raila Odinga. Na President nĩ akoretwo akĩonania atĩ kwĩna mũbango mũnene marenda gũkinyania na Raila Odinga mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Nĩ kũroneka Raila Odinga na President William Ruto magagĩkorwo magĩthaka mũbira me timu-inĩ ĩmwe tũgĩkinya mwaka wa 2027. Maũndũ nĩ maingĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere, kwĩna ngwatanĩro njerũ igũthiĩ na mbere na kũmbwo, no tayarĩ maũndũ nĩ mambĩrĩirie kwĩiga na maũndũ makambia kwĩyarĩra. Nĩ kwambĩrĩirie kuoneka o tiga hihi maũndũ macenjirie, Raila na William Ruto magakorwo mwena ũmwe, hihi rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kana tuge ateti amwe a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ nĩ magagĩkorwo me mwena ũmwe na mũndũ ta Kalonzo Musyoka. Igongona rĩrĩ toguo ndoiga rĩratongoretio nĩ Kikuyu Council of Elders, na Gema nĩ gĩkundi gĩtũire kĩrehete ngucanio nĩ ũndũ nĩ gĩkundi kĩorotagwo gĩkĩragwo atĩ nĩ gĩkundi kĩna nongorio cia gĩkabira. President ekũrĩa mwena wa Kisumu nĩ aronekanire agĩũkĩrĩra atongoria arĩa makoretwo kũringana nake atĩ makĩhũthĩra ndũrĩrĩ ciao gĩta gĩtugĩ nĩgetha andũ ta acio makorwo makĩguna gĩsiasa kana makorwo magĩetha itĩ cia kĩbũrũri mahũthĩrĩte maũndũ marĩa mangĩonwo tarĩ maũndũ ma kĩndũrĩrĩ na mũthingi ũroneka tarĩ wa gĩkabira. O president nĩ aronekanire Agĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua na aroiga mũndũ wothe mũkabira nĩ ekũingatithio, atĩ nĩ ambĩrĩirie kuonania na mũhiano mwega atĩ mũndũ wothe ũgũkorwo akĩoneka akĩrĩ na nongoni cia gĩkabira nĩ egũcoka gũtuĩka nĩ ekũhamũrithio. President arambĩte kũhutĩrĩria mũbango wa kana ambĩte kũhutĩrĩria mũbango wa kũingatithia Gachagua arĩ o gũkũ mwena wa Kisumu. Na nĩ kũronekaga karacokete Kisumu kũmera kaũndũ karĩa ndagwetete ndĩ gũkũ kwanyu ga kũingatithia Gachagua, kaũndũ kau nĩ ndĩkĩtie gũgeka. Of course, president nĩ mũndũ ũrenda gũkenia mwena wa Nyanza mũno tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ arecirĩria gĩkabu gĩake kĩngĩtingiara gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no athiĩ mwena wa kũrĩa Nyanza na mĩena ĩngĩ ta Western nĩgetha akorwo akĩiyũrĩrĩria gĩkabu kĩu gĩake. No nake David Githuka wa Kamba Clans Governing Council nĩ aroiga ũhoro wa Ikamba gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa Ngema atĩ ona ũhoro ũyũ ti mwerũ, atĩ ũyũ nĩ ũhoro mambĩrĩirie o mwaka wa 2016. Enoch Wambua nĩ aroigĩte mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa ira nĩ mũcemanio maranyita mbaru. Nake Deputy Governor wa Machakos etagwo Francis Mwangangi akoiga Kalonzo Musyoka e thĩinĩ kinyi maũndũ maya mothe maronekanire magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira. Ngũtithia nĩgetha ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Sagana 101.0 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Timiza uko ndani. Kenera kiumia gĩkĩ kĩa November Black Friday na Timiza. Rĩu no ũhote kũheo ngombo cia nginyagia 150,000 itarĩ na interest harĩ ngombo ya mbere. Hũra *848# kana download app ya Timiza. Uko ndani. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Bengi ya Absa ĩ rungu rwa CBK. Haya, tutanathi na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ, ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa bengi ya NCBA. Ĩno nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya na njĩra yaku we wĩ mũndũ kĩũmbe kana wĩ mũhũri wa biacara, o mũndũ ũrĩa ararũmbũiyo kũrĩa gwa bengi ĩno ya NCBA. Mena financial products ya kuma corporate banking nginyagia personal banking. Ndoiga angĩkorwo wĩ mũhũri wa biacara, angĩkorwo we wĩ investor na nĩ ũracaria mĩeke ya kũ-invest, ingĩra kũrĩa kwa NCBA. Na NCBA nĩ yũĩkaine nĩ mũciĩ wa asset financing. We ũrenda kũgũra ngari kana macini cia wĩra, waingĩra kũrĩa ũraheo conditional approval ya mũtaratara ũyũ wa asset financing thutha wa sekondi 15 peke yake. Nyina wa Gacomba. Yo. Niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonia gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Oh, ũraria cia box. Ĩĩ, nĩ tondũ kaĩreke ngwĩre ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici, ciana ndiũĩ tũngĩracithomithia nakĩ. Ndingĩenda ũkĩhũrĩka, my dear. Ona njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Ĩti ũmwĩre onake athake box, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ, ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000, ahota kwĩhotanĩra nginya mirioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake, kitu kimoja kikubwa Krismasi hii, kuwa familia yake ije na upendo, ije na furaha tele. Furaha hiyo ienee zaidi kote. Ilete tabasamu ya Krismasi kwa wote. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Okay, tũgĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We warahũka wega, ũtanamba kumagana nĩ wega ũrũme kanyamũ na kwĩgagũra kwega nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgagũra mũgate wa Kingsmill Bread. Mũgate ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ciothe ũraũgũra ũkoragwo wĩ fresh. Na to mũgate wa gũkũhũnia mwĩrĩ, nĩ ũkoragwo na indo cia gũtigĩrĩra mwĩrĩ waku nĩ wakĩheo kĩndũ kĩrĩ na ũguni. Martha Karua rĩu nĩ ambĩrĩirie mũtaratara wa kweheria kĩama gĩake kĩa NARC Kenya thĩinĩ wa mũngano wa Azimio. Mũthenya wa ũmũthĩ Martha Karua nĩ egũkorwo agĩtongoria mũcemanio mũnene wa delegates a kĩama kĩa NARC Kenya nĩgetha makorwo magĩtangatha na moige NARC Kenya rĩu nĩ yeherete kana ndĩgũgĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa Azimio. Gaka nĩ kaũndũ Karua akoretwo akĩhutĩrĩria, no rĩu maũndũ na mũtaratara kinyi ũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Karua nĩwe warĩ running mate wa Raila Odinga thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio, na Azimio nĩ ĩroneka rĩu nĩ ĩthiĩte kũharagana, na nĩ kũharagana gĩa biũ tondũ Wiper onao nĩ moigĩte nĩ megũkorwo makĩeheria thĩinĩ wa mũngano ũyũ. Kĩama kĩa DAPK kĩa Eugene onakĩo nĩ kiugĩte gĩtikwenda gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. Ũyũ nĩ mũngano ũkoretwo na mathĩna maingĩ, na Kalonzo ona ngathĩti nĩ ĩroiga ndakoretwo akĩgweta Azimio handũ, koguo ona nĩ kuga ona matoimĩte kinyi. Aya nĩ andũ meciria mao marĩkĩtie kweherera mũngano ũyũ wa Azimio. Mũcemanio wa Karua ũgũkorwo kũrĩa Ufungamano House, na nĩ kũratuĩka atĩ hamwe na mangĩ kwahota gũkorwo gũkĩhĩtũkio mũtaratara mwerũ wa gũcenjia rĩtwa rĩa kĩama kĩa NARC Kenya. Koguo kĩama gĩkĩ kĩa NARC Kenya kĩahota kuma thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ kĩna rĩtwa rĩerũ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ Uhuru Kenyatta nowe chairman wa kanjũ ya Azimio, na Azimio yagũthirwo igũtha rĩrĩa tũngiuga nĩ iritũ, igũtha rĩhana rĩa kĩũrago, o hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga acokire kũhana rĩu arĩ o thirikari-inĩ na arĩ o thĩinĩ wa Azimio. Oigaga atĩ rĩrĩa aingĩra thĩinĩ wa thirikari, na maya nĩ maheni matheri tondũ andũ ake tayari nĩ marĩkĩtie kuoya iturwa nene thĩinĩ wa thirikari ya President William Ruto, o magĩthiaga na mbere na kũnyitĩrĩra itĩ cia mũng'ethanĩro kũrĩa thĩinĩ wa Azimio. Nĩ kũĩkaine Raila ũrĩa ehithĩire aruna ake thĩinĩ wa Azimio, aragia na thirikari agacoka akaiga aruna ake nduma-inĩ, na thutha agĩcoka gũkũrũka ahanĩte ta mũndũ ũragera gacĩra ga gwĩcembia, na agĩcoka kuonekana thirikari-inĩ ya President William Ruto. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ, ona gũtuĩka Azimio nĩ na mathĩna, no gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩhanire harĩ igũtha rĩa mũthia harĩ mũngano ũyũ wa Azimio. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, no ririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ maragũtarĩria na magagũkorwo magĩkũnengeria mũtaratara mũithĩranu wa asset finance. Ũrenda kũgũra ngari kana macini ya wĩra, ingĩra kũrĩa kwa NCBA. Rĩu kamĩtĩ ya mbunge ya energy nĩ yorĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ ĩthuthurie PSs a tene ya energy. Haha arĩa marorotwo nĩ Patrick Nyoike na Joseph Njoroge. Nĩ kũratuĩka aya nĩ maiyũkĩtie ngirimiti thuranie wega ciĩgiĩ ũgũri wa thitima kuma gĩthĩi gĩa thitima kĩa rũhuho gĩa kũrĩa mwena wa Turukana. Kamĩtĩ ĩno ya mbunge nĩ yandĩkĩte riboti ĩgiĩ bei ya igũrũ. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩkaiya Kenya, bei ya igũrũ gũkũ thitima, koguo riboti ĩyo nĩ ĩrandĩkĩtwo. Na kamĩtĩ ĩno oho nĩ ĩrendekithia ũrĩa warĩ Director General wa Vision 2030 wĩtagwo Mugo Kibati atĩ onake akorwo agĩthuthurio nĩ kamĩtĩ ya IACC. Nyoike arerwo athuthurio nĩ atĩ tondũ nĩ ahanyũkirie maũndũ ma mũtaratara, kana tuge ngirimiti ya ũgũri wa thitima kuma kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩa rũhuho gĩa Turukana, na atĩ Nyoike ona nĩ agire kũrũmbũiya marũa mandĩkĩtwo nĩ Treasury, na Treasury nĩ yandĩkĩte marũa ma kuga maũndũ maya mathio kahora nĩ tondũ wa maũndũ megiĩ thogora wa thitima kana ngarama ya thitima, thogora wendagio nĩ kĩganda gĩkĩ gĩa kuma kũrĩa Turukana. Nyoike hĩndĩ ĩyo arĩ PS, narĩ PS wa energy kuma mwaka wa 2003 nginyagia mwaka wa 2012. Njoroge nake kũratuĩka nĩ ahĩtũkirie ũgũri wa thitima kuma kĩganda gĩkĩ gĩa Turukana, na ahĩtũkirie maũndũ maya ona kĩganda gĩkĩ gĩtahetwo marũa ma gũthondeka thitima, nĩkĩo arerwo athuthurio. Njoroge nake arĩ MD kũrĩa rũhonge-inĩ rwa Kenya Power kuma mwaka wa 2007 nginyagia mwaka wa 2014, na agĩcoka gũthiĩ gũtuĩka PS wa energy kuma mwaka wa 2015 nginyagia mwaka wa 2021. Acio erĩ nĩ marerwo mahota gũkorwo makĩorotwo hihi mathuthurio nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ngukumio. Macio me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, no ririkane namba ya thimũ ya Modern Furniture Pacific, arĩa mangĩgũthondekera furniture kũringana na mũ taratara ũrĩa mũngĩiguanĩra. No ũcagũre gĩtĩ ready made kana ũcagũre gĩtĩ uge ngore ĩrĩa ũkwenda gũthondekerwo magũthondekere. Namba ĩyo ya thimũ nĩ 0748 486 829. Ngathĩti ya The Standard, kwĩna ngarari nene mũno kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ya mũriro ya gũthuthuria mũbango wa gĩthirikari wa ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university, na rĩu ona kwĩna ciũria cia kana ĩno nĩ kamĩtĩ ĩkũrehe kĩũndũ gĩa kũguna Kenya, tondũ ĩno nĩ kamĩtĩ rĩu yambĩrĩria mbara. He kĩndũ megũka nakĩo gĩa gũteithĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkaya nĩ ũndũ wa ngarama ya gĩthomo kĩa university? Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna kĩũria kĩrĩa kĩrehete ngucanio nene nĩ ikundi cia ũheanĩri wa ũteithio ici wa kĩmbeca. Rungu rwa modero ĩno he ikundi ithano, ici nĩcio ciĩtagwo bands, na mũndũ ũheagwo ũteithio kũringana na gĩkundi kĩrĩa aigĩtwo. Haha nĩho andũ aingĩ matete. matetaga makoiga matirĩ na ũhoti no nĩ maigwo gĩkundi-inĩ kĩrĩa kĩronania atĩ aya no makorwo makĩrũgamĩrĩra wegega gĩthomo kĩa university. Kamĩtĩ ya kũmũrĩka ndeto ĩno nĩ kamĩtĩ ĩna members 129, no nĩ kũratuĩka atĩ kamĩtĩ ĩno ĩna ngarari cia kana ikundi icio ndagweta icio ciĩtagwo bands nĩ ibatiĩ gũkorwo irĩ ithatũ kana igũthiĩ na mbere na gũkorwo irĩ ithano, kũrĩ andũ maroiga ithano nĩ nyingĩ mũno ikunderio nĩgetha ituĩke ikundi ithatũ. Arutwo na lecturers nĩo marenda ikundi ici nyihio ituĩke ithatũ, koguo marenda band 4 na band 5 icoke icoke gũtuĩka nĩ ikweherio. Wĩ mũrutwo ũngĩigwo band 4 na band 5 we nĩ kuga ũkũrĩha mbeca nyingĩ mũno cia bithi tondũ ũteithio wa gĩthirikari ũgũkorwo wĩ mũnyinyi mũno. No na warũgamĩrĩria university matirenda kũigua ũguo, matirenda kũigua atĩ ikundi ici ciarĩhia bithi aya marĩhaga bithi nene atĩ ikundi icio nĩ ikweherio. Maroiga atĩ kweheria ikundi ici ciarĩhia bithi aya marĩhaga kuma mũhuko mbeca nyingĩ mũno, atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthĩnĩkania universities kĩmbeca. Arũgamĩrĩria universities o matirenda kũmenya kana aciari na arutwo nĩ marakamwo kĩmbeca, marenda makathiĩ na mbere na gũkamwo mbeca nyingĩ atĩ nĩgetha universities ikorwo ikĩona mbeca. Na nĩgetha mũndũ amenyeke egwĩkĩrwo gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ, thirikari ĩhũthagĩra kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo means testing. Means testing nĩ kuga kũrora wĩhotio waku wa kĩmbeca. Means testing ĩhũthagĩra njĩra inyanya cia gũkũrana kana we ũkũigwo gĩkundi kĩrĩkũ. Haha mũndũ ũragio ciũria ciĩgiĩ size ya family, atĩ ũrĩa mwĩna family nene gũtekũmakania kana family yanyu nĩ ndogu kana no mũgĩkorwo mũrĩ aingĩ na mũrĩ atongu. Size ya family atĩ ũrĩa wĩna family nene ũkonekaga wĩ mũthĩni. Nĩ mũragio family yonaga mbeca cigana, ũkorio wathomeire kũ, kwanja ũngĩoneka we wathomeire thukuru hihi gathukuru karoneka ge kegega, ũgagĩcoka kwĩrwo we wĩna mbeca nyingĩ. Ona moragia kana family yanyu nĩ a single parent kana hihi nĩ mũ ũguo. Maũndũ macio mothe thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na mũbango wa kũhamũrithia na gũtitimũra mũndũ wothe wĩtanĩtio na deputy president wa gatene Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa tayarĩ ũrĩkĩtie kũingatithio nĩ senator wa Laikipia John Kinyua, na gĩtĩ gĩake nĩ kĩnengeretwo senator wa Nyĩrĩ wa Home wa Matinga ararĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũtungata wa mbunge, no rĩu nĩ arĩkĩtie kũingatithio kuma kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Wa Matinga nĩ ngatho aracokerio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthĩnja mũndũ wa kwao Nyĩrĩ moimĩte kũmwe na Gachagua, no nĩ etĩkĩrire gũthĩnja mũndũ wa kwao. Na ũyũ wa Matinga nĩwe watindĩkĩte mũno mĩbango ya Gachagua gũtuĩka nĩ ekũhamũrithio, nowe Kinyua nĩ aregire na akiuga ndekwenda thakame ya Gachagua moko-inĩ make, na akĩrega gwĩkia kura ya Gachagua gũkorwo nĩ ekũinũka, nĩkĩo arathĩnjwo oro nake, nĩkĩo aroeirwo ikinya rĩrĩ rĩa gũtitimũrwo nĩ aingatithĩtio Kinyua. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ marageretie kũmwarĩria, no Kinyua akinyĩrwo nĩ ngathĩti ĩno aroigire atĩ arona arĩ o wega gũkira o ũguo, ndekwenda kwaria. Ndeto nĩ iroiga atĩ Karũngo wa Thang'wa na Kamau Mũrango rĩu aya nĩo marahĩtanwo nao, aya nĩ megũgĩkorwo makĩhamũrithio. John Methu nĩ mũnene wa kamĩtĩ ya mĩgũnda, onake acemetwo ũguo kũratuĩka nĩ kũingatithio. Joe Nyũtũ onake ndarahonoka, kũratuĩka onake nĩ gũkorwo akĩingatithio. Ngathĩti ĩno rĩga arĩa othe mahutanĩtie na metanĩtio na Gachagua nĩ megũthĩnjwo moja kwa moja gũtarĩ tha. Anyway, tũkinye hau, macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ wagacomba. Yo.